Mũthia mũthia bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩkĩtie kwamũkĩra mũigana wa ciringi mirioni 450 iria ciahithĩtwo gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Jersey nĩ maabitha erĩ me gatũ a thirikari ya hau kabere. Akĩaria arĩ thingira wa iregi mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ningĩ no amũkĩrire mũigana wa taitũ 39 cia mĩgũnda ya mũingĩ ĩrĩa yegwatĩirwo mũgarũ na watho ya mũigana wa ciringi birioni 5. No matter how long it takes, no matter how complicated a case, no matter how far one goes or how deep one hides, justice ultimately will prevail. Agĩcokeria ngatho honge ciothe iria ihotithĩtie gũkinyanĩria ũcokia wa mbeca ici, President nĩaugire thirikari yake nĩ ĩharĩirie kũhũrana na ungumania gũkũ akĩũria ũnyitanĩri wa honge ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũhukia ciĩko cia ungumania. We continue to see the fruits of our collective labor to curtail corruption and to minimize opportunities for its occurrence. Ihinda-inĩ o rĩu mũtongoria wa bũrũri no atarĩirie mĩtaratara ĩrĩa thirikari yake ĩhotete kwamũkĩra nĩguo kũhũrana na ungumania, ũmwe wa mĩbango ĩno arĩ gũkuruhania ikundi cia kĩmabũrũri nĩguo gũteithĩrĩria gũcokia indo cia mũingĩ iria ciĩgwatĩirwo mũgarũ na watho. We raise the bar even higher if we are serious about the sustainable goals and indeed our very own Vision 2030. Ĩmwe ya mĩgũnda ĩrĩa ĩhotete gũcokio nĩ kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC nĩ icunjĩ 14 cia mĩgũnda cia mũigana wa ciringi mirioni 603, ũndũ ũmwe na mũgũnda wa mũigana wa ciringi birioni 2 na ũrĩa ũracokeirio rũhonge rwa Karo. We still have a way to go and we cannot afford to go to sleep, but we must intensify our efforts to ensure that this war is completely won. Mwena-inĩ wake barũthi wa Ngeretha gũkũ bũrũri-inĩ Jane Marriott nĩaugire bũrũri wa Ngeretha nĩũgũthiĩ na mbere na ũnyitanĩri na Kenya na gũcokia indo iria ciothe ciĩgwatĩirwo mũgarũ na watho. Gũcokio gwa ciringi mirioni 450 kuma Jersey gwakinyanĩirio kũrũmĩrĩra ngirimiti ĩrĩa yekĩranĩirwo gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. We must reinstate values of integrity, hard work, and sacrifice as the primary tenets of what we as Kenyans should adopt as success or achievement. Mbeca ici cianyitĩkanire mwaka wa 2011 kuma kũrĩ kambuni ya Windward Trading ĩrĩa yakuruhanagio na Okemo na Gĩcũrũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Asante.